Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, maobitha ma ũthuthuria ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ megũkorwo makĩthuthuria kũrĩa mekũthiũrũrũka thibitarĩ cia mũingĩ 15,000 kaunti-inĩ 47 makĩrora mathenya marĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ. This health assessment is going to tell us what are the gaps that we need to fill. Gaps in infrastructure, gaps in equipment, gaps in HRH that we must work on to ensure that if a patient goes through the system, then they are able to get service wherever it is and closest to them. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte riboti ĩrĩa maobitha magacoka nayo igateithĩrĩria kũmenya macini iria irabatarwo cia motungata matiganĩte, dawa ona arigitani nĩguo kũbotithia ministry kũmenya ũrĩa ĩngĩgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. This government did commit to deliver UHC, ensuring that we leave no one behind and no one suffers financial loss because of accessing healthcare. Is going to be data that can be able to stand the scrutiny of time. And it is our belief as a technical team that going forward, we may not need this exercise until 5 years from today if we do it the way we have planned. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya Magavana Mũthomi Njũkĩ ugĩte mũbango ũyũ nĩ wa kĩguni kũrĩ thirikari cia matũra amu mũigana mũnene wa andũ nĩ ũrĩa ũthiaga kwamũkĩra motungata maya thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa thĩ. This census comes at an opportune time when both county governments and the national government are focused on strengthening primary health care services as a vehicle to attainment of universal health coverage. The research assistants, about 500 of them who are going to the field, we wish you well. And we want to assure you that we are relying on the trust that we have for you to give us the very best information that you'll find in the field. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mũbango ũyũ ũrĩa ũrabũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩ na mwĩboko atĩ nĩ ũkũgacĩra mũgarũ na mĩbango ĩngĩ o ta ĩno ĩrĩa yanagerio nĩ thirikari cia nabau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.